Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo bamĩrĩ ya Gloria Adhiambo arĩa nĩ aikari a kaunti ya Siaya mataũkĩirwo thukuru ya gĩkĩro kĩa National ĩrĩa mũirĩtu wao etĩtwo nĩ ai mwana. Ona thengia wa bamĩrĩ ĩno kwamũkĩra marũa ma thukuru ũcio, gĩkeno kĩao kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩeha, magĩtarĩria matirarĩ na ũtaũku wa atĩ thukuru ũcio ti wa airĩtu. Asikuwa najua ni shule ya boys. Juu hapo walikuwa wameandika Lenana School. Watu walikuwa wamefurahia mara umeitwa a good school and national school na iko kaunti nzuri ilikuwa Nairobi. Sadness ili approach family. Watu wote wakakasirika na hata kuomba usaidizi imenishinda. Juu siweziambia mtu naenda hii shule. Thukuru wa imwana wa Lenana ũrĩa ũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo Adhiambo etĩtwo, mũciari wake akiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra imwe cia indo iria irabatarania nĩguo marataũkĩirwo atĩ thukuru ũcio nĩ wa anake, amu indo ciothe iria ciandĩkĩtwo marũa-inĩ nĩ cia kũhũthĩrwo nĩ mũrutwo wa mwanake. Nikaona kama requirements ni za boys, walikuwa nataka trouser. Hivyo ndo sasa tulishindwa, sasa tuanzie wapi? Vile sina namna yoyote, tumwambia tu bora hiyo ni maksi yake, tampeleka tu hapa Koyogo. Adhiambo augĩte ona thengia wa gũkorwo egwatĩire marks 389, mwĩhoko wake wa kũingĩra thukuru wa gĩkĩro kĩa National ũkirie gũthinĩkana angĩkorwo ministry ya gĩthomo ndĩgũtabania mogarũrũku ma naihenya. Tuliambiwa tuchague National Start, chukua Alliance, Kisumu Girls na Starehe Girls. Nilijaribu kupiga simu kwa hiyo shule, halafu wakushika hata simu. Kwa maana nilifikiria ati wakipiga ndio nasungumza na hawa. Family no ona gũkĩrĩ ũguo yugĩte nĩ rũgamĩtie mĩhang'o ĩgiĩ meharĩrĩria ma kũingĩra thukuru, kuona matirĩ na ũma wa thukuru ĩrĩa mwana wao ekũingĩra, rĩu makĩenda thirikari kũrũnga mahĩtia macio na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra Adhiambo ndanatigwo na thutha kĩmathomo. Nisingependa kuenda kwa hizi shule za day. Nilikuwa na work hard, nimesomea primary day school, nikaona let me work hard alafu nipate marks nzuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.